Atongoria mugunda wa utheri wa Rari marauga mari na mwihoko munene wa itua ria igoti riria ritanyitwo gutabanio ica ikuhi rigie mugunda wao uria uri wa eka 22,000 na uria ukoragwo mwena wa Mai Mahiu kaunti-ini ya Nakuru. Tugithie kwa commission ya ithaka ikiuga mugunda ni witu, tugithie kundu guothe kwagiriire thiini wa bururi nginya igoti na tukionania mugunda ni witu. Kiria gitigaru mumenye andu aitu ni eviction, na kiugo eviction ni wira wagiriire kubakwo na ubangike uria wagiriire tondu na andu aria meku moigaga matikoima migunda ni yao no hatiri kihoto. Matongoretio ni muikariri giti wa mugunda uyu Stephen Muiru marauga matuire magoti-ini ona thengia wao gukorwo mahotanite macira na matire metikirio kuingira mugunda-ini wao uria uri na makiria ma amemba 7,000 na othe mari na taito cia mugunda wao. Ituike oto uria kwagiriire sheria kurugama. Magoti ni mathiaga na magaciraga na makoiga mugunda ni witu. No ria muthia gwi kindu kingi gicoka gikoimira na tukarigiririo gutonya mugunda witu. Thirikari tuteithiririe na nigetha mathina mau mathire na nigetha tucoke migunda-ini itu, andu manjiririe kurutira migunda yao wira na nigetha andu magitige guthinika ni undu wa uria kwina mathina maingi. Ene Siaya makiuga ihinda ni ikinyu ministry ya migunda guku bururi-ini kumateithiriria gutuithania ndugamano iria ikoretwo ikiyumiria riria mahotana cira indi makagirio kuingira tondu andu acio maikarite kuu makigiritania na community fulani makoretwo magika uguo makihuthira githuri kiao na ithuĩ tondu nitukumenya watho ni wagirie kurumirirwo tukauga ona haina ruo runene muno nitugwitikira gukiririria. Riu mari na mwihoko wa ati cira uria wambikitwo ni gikundi kiria kiregeire mugunda-ini uyu ni ugutuithanio na uma na utheri niguo makenere thigino yao ya utheri wa Rari na nigetha tugie na mucamanio uria ugututeithiriria gucokaniria na kwaraniria na gutua itua ati ni atia tungika tutigaikare mieri teyo twaikarire kana tukorwo tukiremererwo matua maitu tutue na tucire uria tugwika uhoro-ini wa mugunda ucio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.